Mũndũ wa Kenya nĩareyũria athuri acio me hau kĩrĩrĩmbĩ tondũ nĩmaria maũndũ maingĩ rĩ, ithuĩ ta mũingĩ wa Mount Kenya rĩ, especially tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ ho rĩ, Kagombe arĩ mwena wa thirikari na niĩ ndĩ mwena wa itungati rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ndainũkia ga kũigua atĩ andũ acio nĩmaria maũndũ makwa, na no nyende gũ-challenge Mheshimiwa Kagombe na njĩra nene mũno, gũ-challenge na kaũndũ ga kũmwĩra atĩrĩrĩ, na nyũmĩrĩrie Mheshimiwa Kamau. Mheshimiwa Kagombe twaragwo nake kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ na akehĩta akenda kuoya Bibilia akauga atĩ na twarĩ nawe arĩ moderator haha, akenda kuoya Bibilia igũrũ akauga ndĩndĩ nĩgũcoka atuĩke chairman wa kamĩtĩ ya budget, gĩthurano gĩgekwo Jumatano ndweterere, na niĩ ngĩmwĩra niĩ nĩnjũĩ ndagacoka na nĩma ũguo gwathire noguo gwathire, ndũĩ ona Jumatano tarĩ kũnene na matukũ no makinyaga, ta rĩu ona matukũ macio arauga ma Jumaine nĩmagakinya na Jumatano na Aramithi, na ĩkorwo for example nyambe heane mũhiano president tondũ nĩacerana nĩho tũrenda kũrĩkĩrĩria icera rĩa president rĩ, nĩaracera Nyandarua kwa mũhiano rĩ, ũmwe wa mũrandi ũrĩa ndĩraigua aroka kũhingũra rĩ nĩ thoko ya engineer, gũtirĩ mũndũ ũngĩthura mũrandi, no rĩmwe nĩtuonekaga kũmũk nĩ ta kuonia andũ matanũko kana kũmaiguithia ngoro ũru, kũmathirĩkia kiugo nĩ kũmathirĩkia, tondũ rĩrĩ mweri 23 mweri wa ĩtano rĩ 2023 president arĩ engineer town na arĩ Thanksgiving ya PS wĩtagwo PS engineer Mbugua PS wa barabara, na akiuga thĩinĩ wa wiki igĩrĩ rĩ nĩngoka gwakĩra andũ a engineer thoko, wiki igĩrĩ ciathira rĩ ũndũ ũrĩa wekirwo no thoko iria kana ibanda iria ciarutagĩrwo wĩra nĩ andũ a engineer ciarĩ kuo rĩ, ũrĩa ciekirwo nĩ kũmomorwo ciamomorwo nĩ thirikari, ũngĩciria kuma 2023 mweri wa ĩtano nginya ũmũthĩ rĩ 2023 mweri wa ĩtano 2024 ũcio nĩ mwaka ũmwe, ũguo tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ tũhingie mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa president eranĩire, angĩkorwo egũka kũhingũra project ĩrĩa eranĩire hĩndĩ ĩyo na andũ mamomorirwo mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩ, nĩ ũkuona ta andũ a engineer mangiumĩra na gĩkeno kũmũthikĩrĩria kana mangĩigua tarĩ kũmeka arameka ũru, tondũ ona agĩrĩirwo gũka na thoni mũno thoko ĩyo yakwo kahora arĩũka kũmĩhingũra na cabi ĩrĩa ĩgakĩrĩka, tondũ andũ mareyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo kuma kwĩranĩra na kwenja mũthingi wa nina mwaka ũmwe na mĩeri 10 rĩ ĩgwakwo gũgĩaka na mĩaka igana, that is point number 1. Point number 2 ya mũico, na nĩho ndĩrenda Mheshimiwa Kagombe andeithie na nĩndĩrarehire statement kũrĩa Mheshimiwa Kagombe rĩrĩa mwaria na mũthamaki rĩ, ona mũkĩaragia maũndũ mothe rĩ, mũkaria ma bũrũri, mũkaria maũndũ marĩa mangĩ, ndiũĩ kana hihi nĩ mũkiraga mũkaririkana ona inyuĩ mũrĩ agĩkũteithia na kĩo kĩratũma